Mwiroreri wa Kameme TV muthenya tukihoka uma mwega uyu na thengio muno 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 ni kunyitanira na ithuĩ haha mitambo-inĩ tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ. Kĩrarĩ kiumia kĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Mũtitũ wa Mau nĩ ũkũririkana maũndũ macio nĩ mahiũhĩtie ciande mũno kiumia kĩhĩtũku, no rĩu maũndũ maya nĩ maroneka kaĩ maragũagũa thutha wa atongoria mũno kuma mwena wa Rift kuoneka onao nĩ mambĩtie rĩu kuona bata na maũndũ maya makahana kamahorereire. No oro kiumia gĩkĩ kũrĩ ona maũndũ mangĩ makĩyumĩrĩtie. Ũhoro wa thirĩ wa bũrũri wa Kenya no ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio, na especially thirĩ wa bũrũri kũringana na ũrĩa kũragĩtuĩka thaa ici ũguo bũrũri wa China nĩguo twĩna thirĩ waguo mũno makĩria ma bilioni 500. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Chief Justice Maraga nĩ aragwetete na akahoya mũrekera kuma kwĩ mũingĩ, akoiga nĩ tũnyihĩirio mbeca, mendaga ciringi bilioni 31, no mbunge a Mheshimiwa Gakuya na Mheshimiwa nĩ egũtwĩra ĩkĩmanyihĩria mbeca icio nginya ciringi bilioni 14.5. Na Maraga nĩ arĩgĩte tũtingĩhota ona gwĩka ũndũ oro na atĩa twĩna mbeca ta icio, na mamwe na marĩa hamwe na marĩa megũkorwo makĩhotoma nĩ waki wa magoti merũ. Kĩrĩa akenya makoretwo magĩtetio nĩkĩo nĩ ũhoro wa macira gũkorwo makĩgucia mũno magoti-inĩ mau mothe, nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria. Na oho kiumia gĩkĩ mbunge nĩ ĩrareganire na kwamũrwo gwa Chumo ũrĩa warĩ managing director tene wa kambuni ya thitima ya Kenya Power, ta chairman wa kamĩtĩ ya mĩcara, na akĩng'aũrwo. Kĩũria kĩrĩa tũreyũria, no ũkoragwo akĩheana ndũmĩrĩri cia intelligence kũrĩ president nĩgetha maũndũ ta maya magatiga kuonekana? Macio no mamwe ma maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, twambĩrĩirie na Mheshimiwa Gakuya atwĩre akoretwo hana atĩa kiumia kĩu gĩothe, na kũrĩa Embakasi North ũgĩtwĩre maũndũ maikaire atĩa. Gatonye wa Mbũgũ, reke njuge gũtirĩ mboco nange na maũndũ no maretirithia wega, na ngwĩciria kiumia kĩu rĩ no kĩagĩa na ngahĩha cia haha na harĩa, no nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũgakorwo ũkirĩte ki gũtarĩ handũ hena gathauti kageni, tondũ mĩtambo nĩ yokire na mĩtambo nĩ ya gũkinyĩria andũ ũhoro. Koguo gũtirĩ ũndũ marĩa marĩa tene mekĩkaga na matironeka rĩ, rĩu magekĩka ũguo makoragwo me mamũrĩke. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũthikĩrĩria rĩ koragwo atĩ ataramenya ũrĩa kũrahana Gĩthumo kana Mombatha kana harĩa hangĩ. Na ngiuga Gatonye wa Mbũgũ nĩ atĩ maũndũ macio maingĩ ma marĩa magweta makoretwo makĩhanĩka, na mũno ta macio ma wamũrani wa CRC, ona makĩria inegene rĩu rĩ kũrĩa na Chief Justice rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ gũthukĩrwo ngerenwa ya kũigana kana budget ya kũmaigana. No wega nĩ tũkũmatabania tondũ makĩria ma macio ma magoti-inĩ ti mwena ũmwe ma affectĩte, nĩ mĩena mĩingĩ. Na andũ nĩ marakĩmenya tumĩte kaĩ makahana atĩa ka economy kuma hĩndĩ ya ithurano, na tũhotete kũrikaba atĩa nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ nĩtũkũhota kũhe department citũ ciothe kĩrĩa irenda mahinda marĩa magĩrĩire. All right. Thank you. Na nĩ ũngeithĩkĩria ngeithanie o rĩmwe njeherete ho. Mwĩroreri harĩa hothe arĩ ituri-inĩ cia bũrũri, makĩria arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona acio mena kũu gwĩtagwo diaspora, ona arĩa me gũkũ Embakasi North gũkũ tumĩte Gatonye, ndĩkĩmere tũthiĩ hamwe tũtindĩkane nyamũ ĩtagwo nditimũrano na tũkĩgerie ũrĩa tũmenye marĩa makoretwo makĩhana kiumia kĩu, na mũtikĩhere mĩtambo-inĩ. Nĩguo maũndũ nĩ maingĩ. Anthony Refo, kwĩrwo atĩa mũthenya ũyũ? Nĩ kwega. Na wiki ĩyo ĩrarĩ njega o ta ũguo wakĩona nĩ tũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra, na ũguo orie ciũria ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa mbunge, ũhoro wa andũ ta rĩu Chuma, ũgacoka ũkaigua ningĩ Gakuya ningĩ o mbunge ĩyo nĩ mararia ũhoro wa Serem. Koguo icio nĩ ndeto iria tũkwaria na nĩ tũkwendwo tũcirore mũno, tondũ he maũndũ mamwe tũtangĩtĩkĩra atĩ mathiĩ maikara thĩ o ũrĩa mokĩra rũcinĩ okorwo nĩ marahĩtĩirio ira mageciria magoka kũhũrana iboko hau. Koguo maũndũ mau nĩ marĩa tũkwaria na tũgerie kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No niĩ njĩre Wanjikũ harĩa arĩ amenye thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona, na Koigi no aregane na niĩ mũno tondũ ndona nĩanjia kũndora ũguo. Koigi no mũhaka aregane nawe. Ĩĩ, koguo rĩ, nĩkĩ no mũhaka? Koguo tũtakĩrĩ ũthũ na Rebo. Koguo ndiuga mũgĩtĩkanĩria tũkĩmatania mũno. Aca, ndamwĩrire No akorwo watigĩtwo opposition. Njamba nini haicaga na mũtwe na kĩrĩa kĩragwo gĩtirĩ ũthoni, ndirĩ ũndũ ũngĩ atĩ ndĩmwĩrĩte. Hau hau maũndũ mau mothe nĩtũgũgĩcokia tũkiugaga atĩ rĩu rũru rũtarĩ kĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Koguo kaingĩ nĩ tũgũikara tũkĩmenyaga nĩ atĩa, na nĩndĩramwĩra kaingĩ Marie meherete mamenye bũrũri rĩu. Ngũyũ kũnjĩra hĩa ciũkaga thutha wa matũ na ikaraiha kũmakĩra. Na nĩ ma. Koguo nĩ tũkwaria icio. No menye hĩa ciũkaga thutha wa matũ hau ti nganja. Naturally. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa no menye hĩa nĩcio most dangerous. Niĩ ndirauga ndĩ na itherũ. Nĩguo kũrĩ. Koguo nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio. Na njoke ngeithie andũ othe a kũrĩa gwitũ. No tũkĩgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Rift Valley. Mwena wa Naivasha na Nakuru twĩna mũthuri ũgwĩtwo Koigi nĩkuo tumĩte Nakuru County. Tukiuge atĩ koguo Rift Valley haha nĩ overrepresented. Koguo nĩ Nakuru County kwanza. Nĩ displace sehemu nyingĩ region iria ingĩ. Na nĩho rĩu ndauga nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga mathĩna marĩa tũkoretwo namo. Reke tũkĩgeithio rĩu nĩ mheshimiwa Koigi wa Wamwere ndarĩ gũkũ kiumia kĩhĩtũku. Aca hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiahotire gũka. Nĩ ndaingĩrĩirwo nĩ maũndũ ngĩgĩa na ageni itangĩahotire gũtiganĩria. Mbere nĩ ngwenda kũgeithia maitũ ũrĩa njũĩ ndahetũkagwo nĩ nditimũrano ona gũtuĩka ena mĩaka karũndo ena mĩaka yake makĩria hakuhĩ mĩaka 90 na angĩkorwo nĩ athikagĩrĩria nditimũrano nĩ kuonania nditimũrano ĩrĩ nĩ ĩhotete kwĩyoera athikĩrĩria aingĩ mũno nginya hau. Na kĩu nĩ kĩndũ gĩa kũherwo heko. Ngĩrĩkia njuge atĩ nĩma nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno kiumia gĩkĩ. No makĩria gwĩciria ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ ũhoro ũcio wa Chumo tondũ andũ aingĩ mararĩ na guoya mũno kũrigwo ũrĩa mũndũ ũngĩkorwo e mũthitange na agatwarwo igoti-inĩ angĩtuĩka nowe nĩ arenda kũheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra mĩcara bũrũri-inĩ. Niĩ hakwa mwenyewe ndaugire angĩkorwo andũ ndaugire ndĩreciria rĩciria rĩa rĩ thutha ya gũthura andũ mawĩra-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩciria rĩu rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkĩmũrĩka maũndũ merĩ, ũnyitithania wa bũrũri na kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania. Ũnyitithania wa bũrũri rĩ nĩ mbara ya kũrũa na ũkabira. Ĩrĩa o mũndũ wothe ũraheo gaturwa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo amĩamũkĩrĩte na akamenya gũtirĩ kĩndũ kĩ bata wĩra-inĩ wake gũkĩra mbara ĩyo tondũ andũ aitũ matiahota kũnyitithanio gũtarĩ na mbara ya kũnina ũkabira. Ũndũ wa kerĩ, ungumania nĩguo ũronekana tarĩ guo ũgũtũma mũnene akorwo na legacy kana age legacy. Koguo rĩ kĩũria kĩrĩa ndeũririe rĩrĩa ndaiguire Chumo e harĩa akĩhoywo ndeto nĩ ambunge rĩ, ngĩũria atĩrĩ kũngĩhotekeka atĩa mũnene arĩ we ũtongoretie mbara ĩno athure mũndũ wa mũthemba ta ũyũ atuĩke nĩwe ũgũthiĩ kũrũgamĩrĩra mĩcara. Na ngĩũria nũ ũngĩkorwo amũtarĩte ũũ. Na obviously rĩrĩa gwagĩtuĩkire nĩ aregwo nĩ ambunge rĩ, ngĩigua ndahũcũka. No guoya ndwathirire tondũ wa rĩrĩ ĩkorwo mbunge ĩyo nĩ yegũrũkirie na yuge mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire nĩ kũheo wĩra ũcio, kũngĩacokire kũgĩe ngũĩ nene mũno bũrũri-inĩ ĩtagĩrĩire, na tũngĩacokire kwĩrwo mũndũ ũcio rĩu areherio hau nĩ ũndũ wa kabira yake tondũ mbunge nĩ ĩramwĩtĩkĩria. Tũtwambĩrĩrie na mheshimiwa Gakuya. Na ũcokie kĩũria kĩu hihi twambĩrĩrie hau mheshimiwa Koigi agweta. Mũtwe wa mbere reke njĩre tondũ mũndũ akĩamba kwamũrwo ambaga kũrorwo maũndũ make maingĩ, ũkarorwo kana ũkĩrĩ na history njũru, maũndũ maku ma criminal records magakĩrorwo, certificates icio maũndũ mau mothe nĩ maroragwo. Kĩũria kĩa mheshimiwa aroria nũ ũrutaga report cia intelligence? Wa mbere ũndũ ũrĩa tũngĩkwamba kũrora Gatonyo wa Mbũgua nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ kuorotwo gwa Chumo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Chumo orotetwo kamĩtĩ-inĩ ya CRC ũhoro wa nyamũ ĩgwĩtwo KPLC, ũhoro ũcio andũ matambĩrĩirie gũkorwo ũthuthuria nĩ wathiaga na mbere no gũtirĩ andũ marĩ anyite. Na ngagĩciria atĩrĩrĩ, harĩa hakĩgire mahĩtia rĩ nĩ gũkorwo angorwo nĩ intelligence nĩ yakĩmenyaga nĩ ĩratuĩria Chumo tondũ akĩrĩ party ĩmwe ya kuru ĩrĩa yakĩrĩ thĩinĩ wa system ya KPLC. Koguo acio no ingiuga nĩ macereirwo Tondu nio magire gukorwo magitara munene wa bururi mbere ya ku make any single appointment, tondu intelligent reports ni imwe ya kugaidi muthamaki uria kuroka gwika ni undu wa individual record. O njuge akorwo kuri andu maretete muretete munene down ni ruhonge rwa intelligence, tondu acio nio mehokeirwo ni bururi na muthamaki kumuguide mahinda maria magirire in terms ya mahinda ta macio maiga appointment. Njoke njuge undu umwe njuge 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 Gakuya ndukeke ndikie ni mari role yaku na njoke njuge undu umwe Gatonyo wa Mbugua. Chumo Chumo as an individual ni arenda kura Chumo as an individual ri we ungiigua tondu Chumo agiguka go interview ni bunge ni arakoretwo akinywo igoti-ini. Koguo ri ngwiciria kiria ki bata Gatonye ni tukubatara gukinya level iyo ati ungigua biu we ni waturaturwo na ritwa riaku ni riatuika ni riatuika injured into that level. Riu we ni wagire kuwithdraw kana resign awithdraw interest iyo yake nigetha munene agie na ihinda ria kuihuria nabathi iyo. No we ni amenyaga no akuite ndoro na riu magoti-ini already oimite na bodi na gacoka agoka ku interview. Koguo we onake no mundu watete makinya ni mundu wagire kwamba kumenya ati angikorwo ni ndoro ino ni ndakuona yothe ri Kenya mbe ndioge ndoro ino tondu ndingihota gucoka guthii kwiendia ningi ndoke gukorwo kiobici ingi haria rucio na mubunge njoke njuge ni ararutire wira mwega tondu kuigua mwira atige kuga ati mubunge angigurukia na nĩngwenda mũmbunge akahekaga gĩtĩo tondu mũtiga tondu andũ a Kenya matithuraga nguruki na rĩu ũru mũno kagĩ gũkorwo na perception ya gũkorwo ũkoretwo wĩ mũmbunge wa kũrĩa rũgũrũ matukũ maingĩ ũgacoka gwĩtaga mbunge agũrũki no ũkorwo wĩ mũgũrũki number 1 tondu ndũngĩtaga mbunge agũrũki angĩkorwo we ndũrĩ wakorwo wĩ mũgũrũki. Koguo ambunge nĩ marutĩte wĩra wao na matirĩ handũ maraunire mũthamaki guoko tondu marekire ta ũrĩa Wanjikũ angĩrenda. No niĩ ngauga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo atĩrĩ mũndũ gwĩtwo tũgĩcokia kĩũria kĩu abothikĩrĩria haha hena thĩna ũmwe. Constitution ĩyo twĩ nayo rĩ, katiba ĩraga mũndũ atĩ nginya ndagirĩtio kũrũgama integrity threshold atĩ nginya abaindwo guilty nĩguo. Koguo niĩ nĩndĩrauga ambunge aya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ona watho ũgĩcenjio uge atĩ ũngĩkorwo wĩna kadosari kanini kana nĩ ũroneka hena issue kana wĩ igoti-inĩ ndũgetĩkĩrio kwamba kũrũgama no nĩ matige kũrehe harĩa atĩ kana gũthiĩ through a public office handũ ha kuga atĩrĩrĩ atĩ no mũhaka ũbaindwo guilty cira ũtake mĩaka 10. Yes. Koguo noiguo rĩu already nĩ constitution. Koguo na president haha kũgeria kuga angĩraugire rĩ already we arabuata katiba ngĩciria. Koguo ndangĩrahotire hau athiĩ arũgame auge ũyũ mũndũ nĩ ehere. Ũguo mũheshimiwa auga we mwenyewe Chuma no ũngĩaugire atĩrĩrĩ tondũ already ndĩna ũndũ njĩrĩtwo kana ndĩ igoti-inĩ kana maũndũ ta mau reke ndĩyeherie. Nĩ ũrona andũ aingĩ Kenya makiuga ũguo. Nĩho rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Na moigaga I'd rather die. Nĩ naguo ndauga atĩ hau nĩho rĩu Kenya twagĩrĩirwo gũkinya. Twaga gũkinya hau rĩ o ambunge aya na nĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndaugire mawatho marĩa maramabĩba mahũtũkagia namba ĩyo no marĩa ta rĩu ma kũgeria kũhũrana na ungumania na kũgeria kũrehe registration ci kũgeria ku tighten watho ũrĩa wĩho ona ndũyũ ũraigua no ũmwe. So na njĩra mbunge nĩ wamĩorota na njĩra fulani niĩ ngwenda kuga ũũ. Yes. Hau nĩho ndĩrenda tũke. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ tũgũmane na rebo. Ngwenda kuga ndanakorwo ndĩ mũmbunge True. Na Thubukia na Nakuru North na njuge mbunge ti theru ũrĩa mheshimiwa Gakuya angĩenda twĩtĩkie. No waikarire kuo ndwagĩthamire kana ũkĩresign tondũ wĩna gĩko na nĩ ndarutirwo kuo ngĩthamio nĩ ũndũ wa kũrũa mbara. Nĩ moi no ti mbunge ya kũingatithio. Thĩinĩ kamĩtĩ ici tũraria ũhoro wacio rĩ nĩ ngwetete haha hĩndĩ ĩngĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩ chairman na ngĩrutũrũrwo ho nĩ mũtongoria wa bũrũri akiuga ongorwo nĩ Koigi gũikarĩra gĩtĩ kĩu no tharirie kamĩtĩ ĩyo ngĩmera na niĩ ngĩmũcokeria ngĩmwĩra tondu nĩ ambunge marathurire na kura ciao rĩ ndikwĩyeheria na wenda kũmĩtharia rĩ mĩtharie. No nĩ magĩcokire magĩtharia niĩ handũ ha gũtharia kamĩtĩ niĩ ngĩthario ngĩrutwo mbunge ngĩtwarwo Manyani ngĩthĩnio ihinda iraihu mũno. Rĩu ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ no gũkorwo kĩrĩa kĩratũma ũigue mheshimiwa agĩturwo nĩ ndeto ici tondũ niĩ hakwa mwenyewe ndĩrauga atĩrĩrĩ mbunge thutha wa kũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũthitange rĩu tigana kũrĩa thutha. Thutha wa kũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũthitange tondũ nĩ magĩthomaga ngathĩti rĩ, matiragĩrĩirwo nĩ kũhutia mũndũ ũcio. Maragĩrĩirwo nĩ kũmwĩra we wĩ material ya gũthiĩ igoti-inĩ, ndũrĩ material. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩte mathaa maitũ na mbeca cia mũingĩ tũgĩgũcirithia o rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ ũndũ toguo mheshimiwa auga nĩ ũndũ wa ndaka ĩrĩa wĩhakĩte na gũtirĩ mũndũ haha wĩna brush ya gũkũhura ndaka ĩyo, igoti no rĩo rĩngĩkũhura ndaka ĩyo, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũhutia. Rĩu ũrĩa kwĩragwo atĩ kareraria gekaga atĩa kagariũragwo na kamũtĩ. Rĩu rĩ ũkagereka gacokeria kũi ngwendaga kuga atĩ ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbunge ĩyo rĩ nĩ kwarĩ cira ũngĩ ũcio na warĩ cira wa Mututho. Mututho hĩndĩ ĩrĩa athuragwo ta chairman wa Nakada nĩ kũririkana na gũkĩũrio tondũ Mututho ena cira rĩ, ũhoro ũyũ ũkũndiranwo naguo atĩa? Mbunge oro ĩyo rĩ, cira watwarwo on the floor of the house rĩ, he MP woririe mbunge akiuga andũ arĩa me gũkũ ithuothe tuhotete gũkinya gũkũ nĩ ũndũ wa chapter 6 ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhakikisha atĩ arĩa maraingĩra ũtongoria-inĩ mena mĩtugo. Thutha wa tũkĩte gũkũ thutha wa kũiga chapter 6 kando, na koguo andũ arĩa me gũkũ rĩ hatirĩ mũtheru gũkĩra Mututho. Na akĩmoria atĩrĩrĩ, ũrĩa gatagatĩ-inĩ kanyu ũreciria nĩ mũtheru nĩ aikie ihiga rĩa mbere. Gũtirĩ mũndũ waikirie ihiga rĩa mbere. Rĩu ndĩrauga atĩrĩ, ona mbunge ĩno ndĩngĩikia ihiga rĩa mbere korwo no ĩrwo korwo nĩ na nĩkĩo gĩatũmire ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria Chumo ona ĩkĩmenyaga cira ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhĩa. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Gatonyo wa Mbũgua, na no wega ndĩrathikĩrĩria mũthamaki ũyũ wa kũrĩa Rift Valley na ndĩmũhete gĩtĩo mũno koigi, no nĩ agĩrĩire kũmenya ũndũ ũmwe, gũtirĩ kamĩtĩ yagĩrĩire gũkwandĩkĩra marũa ĩkwĩre ndũkanakinye kamĩtĩ-inĩ. Nĩkĩ? Ĩkwaga gũkwĩra nĩkĩ? Eterera, tondũ kamĩtĩ ĩyo no nginya yambe ĩikare thĩ harĩa ĩraikarĩra thĩ to mwaka Chumo akorwo arĩ ho no ĩikare thĩ. Nĩ ũkũhe mweke, nĩ ũkũhe mweke. No Chumo ndagakorwo no ũndũ mwana kũnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu mabuthu matwarwo igoti-inĩ, jaji ndarĩ na wĩra wa tondũ nĩ arathikĩrĩria history yaku na kũu magathĩti-inĩ, ndagĩrĩire kwamba gũikara thĩ kana gũthikĩrĩria ndagĩka ĩmwe ya gũthikĩrĩria. Chumo aragĩrĩirwo nĩ gũtwarwo kwa jaji. Koguo jaji agĩrĩire kũmake verdict yaku na atagũthikĩrĩirie. It can't happen. Mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio, oke kamĩtĩ-inĩ athikĩrĩrio, arehe ndoro ciake, acoke amĩkĩrwo judgment. Kĩũria kĩrĩa ndũngĩretĩkĩra ũguo nĩ mũndũ no mũhaka athikĩrĩrio. Ndũngĩthiĩ njera ũtarĩ mũthikĩrĩrie nĩgetha ũtuĩrwo. No thutha wa kũingĩra njera ndũngĩcoka ũkarutagwo kũu ũrĩa aya marendaga tondũ korwo nĩ maramũhetũkirie rĩ, rĩu angĩrĩ njera na angĩrarutwo njera nĩgetha oke ningĩ cira wake ũcirwo. No fairness nĩ atĩ nĩ maramũregire. Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo ena gĩko harĩ handũ gĩko gĩkinyaga agatuĩka mũndũ ũyũ ndangĩcirithĩkĩra haha. Mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũ-cleanse, kũmũthambia rĩ, ti mbunge nĩ igoti. Na igoti rĩarĩkia nake rĩ, no mbunge ndĩmũthambie. Nĩ ĩramũthambirie. Ĩkũmwĩta hau kaĩ gũtarĩ andũ mangĩruta wĩra ũyũ Chumo. Chumo ena kĩhoto gĩake. Gũtarĩ andũ angĩ me bũrũri-inĩ ũyũ. It was a presidential appointment. No, that is precisely the problem. Harĩa atuĩkire nĩ egũthitwo rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. A presidential appointee. Mũramuthurire. Handũ haha ona ndiramenya kĩrĩa marorania. Koigi akĩrĩ bunjo. Tondũ rĩrĩ, thikĩrĩria. Akĩrĩ bunjo. Tondũ o wenyewe rĩ, Aya, Koigi reke nĩwe constitution wega mũno ũrĩa yugĩte. Na aya nĩo atungi a kĩĩ. Constitution ndiugĩte andũ magĩragwo Thikĩrĩria chapter remand 6, thikĩrĩria. magathiĩ gũcirithio Thikĩrĩria, magathiĩ wait, amba thikĩrĩrie. Ehe, amba by the thikĩrĩrie. time wakinya Thikĩrĩria remand ndĩkie. Reke tũigue- ũngĩcoka gũthiĩ gwĩka Aya, interview ya reke mawĩra tũigue reke tũigue report. Ndĩramwĩtĩkĩria Koigi atuĩke nĩwe Aya, Koigi. aya. Agĩtuĩka Koigi oro Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, Aya, Tonyo. twambe tũthiĩ. Ndĩrauga atĩrĩ, mũndũ Ndauga atĩrĩrĩ.